Hi girl. Hi. How are you? Fine. Rose, nĩ kumarira tomenyanire nawe nĩ ngorogo ngwendete. He, ogo nĩ kuga atia? Ngwĩra ndiciragia maũndũ ta macio nginya rĩrĩa ngarĩkia cukuru. Yes, I know. Nĩ njũĩ. No nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgatuĩka mũtumia wakwa. He, tigana naniĩ. Perita nĩ tũthiĩ. Pelis, ta ndoragĩra mũtumia ũcio wakwa. The taller I become, the farther you take my rights away, the faster I will run. Nonete Rose. Damun mother shukuru gũthana gũtiandũ ndamwona. Tumania nake cukuru ro rĩu. Nĩ mũrorete gacaini ga gũthigwa tata wao. Aca ndimũrorete. Reke hanyũke thiĩ ngamũrore. No matter, 'cause there's something inside so strong. Aya, Rose. Rose, nani gũkucarĩtie kumbe ũkire naguo? Nĩkĩ ũrarĩra? What's the matter? Nĩkĩ kĩũru? Tiga kũrĩra, tiga kũrĩra. Tiga kũrĩra. Nĩkĩ kĩũru? Tom. Yes. Mami twakomete thibitarĩ atakwĩigua. Rĩu ndĩikaraga tata witũ na nĩ ũrĩa mũru. Oh, tiga kũrĩra. Please, tiga kũrĩra. You'll be all right. Nĩakũhona. Nĩakũhona. You refuse to hear my voice, the louder I will sing. You hide behind walls of Jericho, your lies will come tumbling. Hey, Rose, ureka kia uitalete. Auntie nĩ kũnoga. Ndĩrenda hurũkio hanini. Ũkanogio nĩ kĩ haha? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte? Ũguo nĩguo ũrutĩtwo nĩ nyũkwa? Ũkĩra ũhũre ngũ icio, ikũrara cihũre. Na waga gwĩka ũguo, ndũkũrĩa kĩndũ ona kĩnini gũkũ. Hello. Hey. Hey. Atene roka. Hey. Kiria yokite. Wow. Baby. Igua Victor ni aroka. Alia nake. Victor. Hello. Hey. Kayo ndumwega te roka ri. Ene horo wa magegania uyu. Ohoka ri. Ngai nĩ atwendete. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa nĩratuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Nĩ ũndũ wa magegania atĩa? Ini gĩkeno kĩigana atĩa? Nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Ngai, gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Nĩ wega mũno. Ũcio witũ nĩ angĩrorĩire Amerika. Rosie, ureka atia haha? Ũkĩra thĩ mũgũnda. Auntie, please. Tũreke igeranio citũ kiumia gĩkĩ tũrore, tũreke thome hanini. Igeranio cia andũ. Okorwo ndũgũthiĩ mũgũnda, ndũkũririo gũkũ. Nĩ ũkuona.
orime. Orime haha. Ha koguo. Nono gwa hena ria. Tiga kore ria riri ingire kora ni tukuona ni. Tiga ndreko. Peter Mori, nitukenete muno ni undu wa kugucoka kuma Ruraya. Hena undu umwe ndirenda gukwira. Ndagitari aranjirire matuko makwa ma guikara ndi muoyo ni manyenyi muno. Sukari wakwa ukoretwo uri iguru muno. No wahota kuona ta ndina hinya. Noni uria ndireigua. Mori. Ni guthie ndirathie. Baba, you are strong. Peter Mori. Hari o undu umwe ndirenda gukwira. Na riri ni ihoya riakwa ria muico itanakua. Ndirenda uhikanie ingekua ndige wina mutumia. Sorry Baba ni undu wa kurwara gwaku. No ni njui mwathani ni gukuhonia. Na ndwagirire kuona to gukwa na ihenya. No riu undu-ini wa kuhikania Baba ri. Ucio ndwagakumakie tondu rindi ndina muiritu twendanite muno in America. Na niwe nyendaga kuhikia. Ona nitungirokire nake. No ndireciria nyambe njuke. Ndagacira hanini guku Nairobi. Ndimwite oke tuhikanie. Na muiritu ucio ni wako. Oh, she is a Jamaican. Kuma Jamaica in America. No bereo aumite Texas na etagwo Peter, tutingitikira uhike muiritu tutari mugikuyu. Peter, tutingitikira uhikie muiritu kuma America. Muico-ini agacoka akuhenererie muthie mugaikare kwao ututige ithui na rurire rwaku. Na niyo tutire kahi kangi tiga we. But Baba, muiritu tukoretwo na ndugu nake kahinda ka miaka 5. Na nie mwene ni ndimwendete muno. Peter, muiritu ucio akoretwo akwendete kahinda ka miaka 5. Na ithui tukoretwo tukwendete kahinda ka miaka 30. Ogwitikia u. Peter Mori, ukuhikia muiritu wa guku Kenya. Ndukuhikania murimo ta mundu menetwo kwa. But Baba, I love this girl. And she loves me too. Peter Mori. Tuigwe ithuĩ cieri aku. Washo, niki kiratuma insist no mwaka Rose ahike. Oria uwe nyina, who is my sister, aturathi thibitari murwaru ndoi horo uyu na ningi Rose ndarikitie cukuru. Nye. Ni pesa cigana urutite cia kurihira Rose cukuru? Kana ni mafuku maigana ugurire Rose? But when we ndikoragwo wira kuma torome wira na retrenchment ni thirikari ta miaka 3 mithiri. So what? Na wendiroria uramakio niki? Rose ahikio ni mundu ningire airetu aitu mahikite ona mari anini kuri Rose Ni mathire cukuru ndwagirire mathomo. Kawe wari kuma tware cukuru. Airetu aitu mahikirio ni atheni agukua
Drona riu ni munyaka utukorete oro muci. Icio ni itoga iria ahikia Rose. Ko tangireka tureherwo mbia. Turi. Iria ingi tukarekeria nyina. From a distance, the world looks blue and green, and the snow covered from a distance, the ocean meets the stream, and the eagles take to fly. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. Rose mwari ndenda kwaria nayo ndo wakata muno na ngwihoka riwe mundu mugima wakwa kumakio nendete iria ngukwira. Uncle, please, ndukajira mami no muku. Ti uguo ni kwari ho na no arathondekwo ona gutuika murimu ucio ni muhinyereirie muno. Okay, uncle. Rose mwari athuri aria marego gukiumia githiru marenda uhikio ni mwanake wao na ni mareketie kuriha ruracio ruothe, koguo ngenda umenye ati ni ukuhika immediately wariki igeranio ciaku. But uncle, ni ndi munini muno wa kuhika. Na wendo wakwa ni guthii na mbere na githomo giakwa. At least nginya university. We ni uĩ uria uhuana. Ndũrĩ thoguo, ũyũ nĩ nyũkwa na nĩ mũrwaru. Ningĩ nĩwonaga ũrĩa tataguo agwĩkaga ũũru na inegene rĩake rĩa o mũthenya. Anegenaga tũhũtu nĩ ũndũ wa irio iria arakũhe, school fees yaku, mbia cia nyũkwa cia thibitarĩ. Of course, anegenaga nĩ kĩndũ o gĩothe. Rose, we nĩũĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota gũgũteithia tondũ nĩũĩ ndirĩ wĩra kuma twabutwo nĩ thirikari. No tiga kũmaka, bamĩrĩ ĩyo ĩrakũhikia nĩ andũ atongu mũno, me mĩgũnda mĩnene na nyũmba cia kũgũrithia. In fact, matũrĩte no mekũhĩte indo ciothe igũthĩ ndathĩ ĩno, ona no magũcokie cukuru angorwo nĩguo ũngĩenda. Mena mbeca itarĩ gĩthimi. You'll be alright. Uncle, please, ndeithia. Thiĩ na mbere na gĩthomo gĩakwa. Niĩ ndirenda kũhika. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩakwa nginya university. Uncle, please, ndeithia, ndirenda kũhika. Nisi no ariganĩrwo na ciĩna Hi, welcome. How are you? I'm fine, thank you. Good, that is cool. Sana. Tamakanie ndĩ mũmaku mũno. Niĩ raibu yakwa ndendaga thome, nduĩke wakiri. Rĩu auntie na uncle mara insist no mũhaka ahike. Rose, nĩũramenya we wĩna mũnyaka mũno. Wo ũrĩ mwe airĩtu arĩa me mũnyaka. Wagĩrĩirwo nĩ gũkena no rugarũge. Family ĩyo ĩrakũhikia nĩ ndongu igathira. Ndũrona nĩ wega gũtigana na thĩna ũyũ wa tataguo. I wish nĩ ndĩrahikio. By the way, ndĩrekehikia rĩ niĩ. Peri, niĩ nĩ nyendete Tom mũno. Besides, mwanake ũcio arahikĩte tuĩni ona hanini. Tiga kũmaka kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ. Andũ acio nĩ itonga na marĩkũheaga kĩrĩa gĩothe ũrendaga. Ona no moe mamu wanyu mamũtware thibitarĩ ya goro biũ kũrĩa nĩ ithondekagwo wega. Tom ngũmwĩra atĩa nĩ ekũigua atĩa? Tiga kũhecia Tom haha. Tom nĩ mwanake mũnini na arĩ o kũraya na mbeca. Rose nĩ mũndũ wa gũtũma wĩcirie kana wagĩkũrũ ũrenda gwĩka. Tiga kũhecia Tom haha. Peri, o nĩguo ndũraga nyendaga. Thome, nduĩke wakiri, twendana na mwanake, tũhikanie, tũgĩe ciana ithatũ, then tũikare maica maitũ mothe na gĩkeno. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩa mũndũ o wothe. No ũmenye atĩ mũtũrĩre ti njĩra nũngarũ atĩ no wone nginya mũico. Wekena wĩna mũnyaka mũno. Na ningĩ watho wa hiti. Ona mũndũ wa ngoma.
Mami, ũũ nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu? Ũyũ nĩwe mwahikĩire? Mũndũ ona gũtirĩ ũndũ oĩ. Peter, kĩu nĩkĩo gĩtũmi twagũthurĩire ũyũ, nĩgetha ũmwende na ũmũthomithie ũrĩa ũngĩenda gũikara nake, mũndũ tangĩgũkararia ona hanini. Ũyũ niĩ ndimwenda. Ona atakĩrĩ wa kĩrathi gĩakwa. Ona ndiũ ũrĩa nyina na ithe maikaranagia nake. Peter, ithe nĩ akuire na mami wao atũraga e mũrwaru thibitarĩ. Geria gũikara na mũirĩtu ũyũ na mũico nĩ ũkona mwendanĩte mũno. Peter, mũirĩtu ũyũ nĩwe rũbaru rwaku. Geria kũmwenda. Please, geria na ndũkanoge. Twagũkorwo gũtirĩ ũngĩ ũkona mwega gũkĩra ũyũ. Niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndiũka rĩngĩ kũmũcerera rĩngĩ. Rose? Rose! Yes? Come here very quick. Go and get me a drink. Hey, come on. What this? No, shit! Hello? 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 How are you, baby? Oh, no! In fact, she's just a maid. Okay. Otherwise, how is America, my sweet baby girl? Yeah. Oh, I miss you like hell. What? No! It's just a small problem between my dad and mom. Oh, yes. Yeah, keep it warm for me. Yeah. Goodbye. You! No, kaya kuona wote mwenye hapa hivi. You! Ni bwana. No, kwa timu yako. Niki urenda? Ngoda kũhingũra mũrango. Thiĩ na kũu. Tigana na mũrango. Na ndakwĩrire ndũgacoke kũhingũrĩra arata akwa. Niaje yo. Poa. Sema. Good. Niaje. Yeah. Welcome. Mko tu. Yes. Yeah. Gwekedo. Angĩkorwo hena tũirio no ndĩrĩe. Oh my God. Ndirakwĩra ũhoro wa irio. Gũkũ gũtirĩ irio. Tondũ ĩra kũmina atĩa? Gũkũ gũtirĩ irio. Mũtumia waku ndarugĩte. Come of it. Rose ti mũtumia wakwa. Kahinda gatarĩ cioho nĩ ũkuona mũtumia wakwa. That American girl makes me crazy. Nĩkĩngũre Peter. Ũyũ Rose ũrona haha. Ũngĩmũtheria. Mama angĩtuĩka mũthaka na mwerũ maita 10 kũrĩ mũirĩtu ũcio ũragana haha wa America. Oh shit. Ndingĩhota kwenda kairĩtu gaka. She is a very inexperienced woman. Ũyũ nĩ wĩra wa baba na mami. Kũndehera mũirĩtu ũyũ atĩ nĩgetha akũre mũirĩtu Mũgĩkũyũ. Oh my God. Na rĩko no one ngaro yakwa ya America. Ũyũ no matukũ ndĩramũtarĩrĩra haha. Aya aikarĩire magũrũ. Stage nĩ gũthiĩ arathi. Peter, niĩ ũrĩa ingĩkwĩra no wambire wĩcirĩre ya kerĩ ũgĩka ũrĩa ũreka.
Rose, tabotige hanini. He kiria ngwenda gukuria. Utanoka gukuri. Wari na boyfriend kana kindu ta kiu? Tiga kurakara. Njira tu, weri he mwanake mwari nduka mwendanite. Etagwo ate? Njira tu, etagwo ate? Tom. Tom. Riu ni ritwa riega. Ekuriu. I mean, aturaga kune nekaga ate? Ni ndiwe. Ari mwanake twathomaga nake. Ndiwe kuri aturaga riu. Na niki giekire? Waregire kumuhikira niki? No muhaka ingĩetĩkirie family yakwa. Your family? Tajira atiri. Niĩ ni unyendete? Njira tu, ni unyendete? Say it again. Asha. Ajua utrikwe to unyendetwa. Tura. Kitofa umu. Rose! Rose! Yes? Run down my car cause she want the vitamin S. Gyal a hot, gyal in a heat, gyal a fake. Come on, dude, give me a break. That's Dear Perry, wambere nĩ ngeithi nyingĩ ta mahuti ma gĩthaka kana mũthanga wa thĩ. Ũhoro waku wa matukũ maingĩ. Wakerĩ ngũmenyithie nĩ ndĩranyitire marũa maku na ndĩrakena mũno nĩ kũndirikana. Nĩ gĩkeno kĩingĩ kũigua atĩ
Maisha maku nĩ magĩrire mũno. Niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wathũkire biũ. Peter atuĩkire ta nyamũ harĩ niĩ. Anjĩũrĩtie irema mwĩrĩ wothe nĩ kũhũra. Tũikaraga hamwe na tũtirĩ ũndũ twaragia wĩki-inĩ. Niĩ ndatuĩkire ta housemaid. O Perry, ona mũhiki ũkoragwo hana kana nĩ wakwa wĩna ngũrani? Perry, rĩu ingĩka atĩa? Ndĩciragia mũno ũhoro waku na ngarigwo tũngĩonana atĩa. Oh, I miss you, Perry. Rĩu ngakuona rĩngĩ. Nĩ niĩ waku mũrata wa ma, Rose. Rose, he, nĩũramenya wewe wĩna mũnyaka mũno. Wo ũrĩ mwairĩtu na mene mũnyaka. Wagĩrĩirwo nĩ gũkena na ũruga ruge. Family ĩrakũhikia nĩ ũndũ kũigathira. Ndũrona nĩwe gũgĩtigana na thĩna ũyũ wa tataguo. I wish nĩ ndĩrahikio. By the way, ndũreke arĩ niĩ. Perry, niĩ nĩ nyendete Tom mũno. Besides, mwanake ũcio arahikio tũtiũĩ ona hanini. Tiga kũmaka kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ. Andũ acio nĩ itonga na marĩkũheaga kĩrĩa gĩothe ũrendaga. Ona no moe mamũanyu mamũtware thibitarĩ ya goro biũ kũrĩa nĩthondekagwo wega. Tom ngũmwĩra atĩa nĩ ekũigua atĩa? Ndĩ mwega na ndĩrona ta ngũĩ. We nĩ wewe? Niĩ nĩ mamu wa Rose. We nĩ we nyina wa Rose? Koguo ndoka kũmũcerera. Okorwo nĩ we nyina wa Rose, ũke gũkũ gwakwa ũtamenyithĩtie. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndagũrĩirwo Rose nĩ famĩlĩ yakwa ta mbũri. Rĩu Rose nĩ wakwa. Ndarĩ famĩlĩ ĩngĩ tiga niĩ. Ndiũĩ kana nĩ waigua. Morio, ndirĩ mwana ũngĩ tiga Rose. Na ndarĩ mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa wamũhikirie. Please reke ndĩmuone o ndagĩka ĩmwe. Oh, niĩ ndũramakia. Mami! Yes. Rose? Yes. Okay, now irio. Ndenda irio. Irio ciaku ciĩ fridge. Yeah? Irio ciaku ciĩ fridge. Irio ciĩ hau cia fridge. Ndenda irio hau. Ndikero wetu jana ucere. Okay, now tukira mukimo. Mukimo? Yeni. Ithaa rĩrĩ rĩa ũtukũ. Okay, now tukira mukimo ithaa rĩrĩ. Peter, ndingĩhota gũkũrugĩra mukimo ũhana ũũ. Ũhana ũguo ĩ? No tũgĩce ũhana ũguo. Kwana ũguo kũrĩ kũratũma ahũte mũno. Okay, now tukira mukimo kataga mwana ũyũ. Okay. Okay, tukira mukimo. Kikara hutia. Okay. Okay. Okay, tukira mukimo.
guku Nĩ kũhũrwo nĩ mũthuri wakwa mami. Ti kũgĩenda gwakwa nĩkuo kũratũma honge. Ngai karagĩkũhũrire atĩa? Kĩu nĩ kĩrimũ kĩa mũndũrũme. Ingĩra nĩngagũcokia rũciũ. Mami, niĩ ndirenda gũcoka kwĩ mũthuri wakwa. Reke tũikare gũkũ nawe. Rose, mũtumia wothe ahana ta ũguo ũhana rĩ, endaga hingo ciothe gũikara harĩ mũthuri wake. Tiga kũmaka. Wona twathiĩ nĩ ngwaria nake. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Tiga kũmaka. Here's a little song I wrote. Might want to say me, but no, don't worry. Be happy. In every life we have trouble. When you worry, you make it down. Don't worry. Mami, please. Please, mami. Mwana wakwa, nĩkĩ gĩkĩ? Mami, please. Nĩnjikare gũkũ nawe. Okay, nĩguo mwana wakwa. Don't worry, be happy. Hi. How are you? Long time. Yeah, you are very smart. Thank you. Welcome. Hey. Hi. Habari ya siku nyingi? Njema. You are very smart. Thank you. Rose, mũrũkisi waku wa mũndũrũme rĩ, ahana atĩa? No muonanaga? Asha, no perireke ngwĩre. Peter ti mũgũrũki. Nĩ ma stress yakoragwo namo, akĩruta mathata nawe. We ndũgatiga kumakia. You mean atĩ nĩ ma stress? Mũndũrũme ũtakĩka kũmatha mũtumia wake. Ũrĩ mũciarĩre mahatha. Mbeca cia gũteithia ciana ici nĩ agũtũmagĩra? Kana akũhũrĩra thimũ? Ona ndururu. So ũrenda gwĩka atĩa rĩu? Kana ũrenda gũtũra haha maica maku mothe na nyũkwa? Kũrĩ ũhoro wa mami perire. Niĩ ndirĩ na idea. No mami nĩendete ciana ciakwa mũno. Ngũnda na idea. Wĩharĩrie tũthiĩ Mombasa nawe. Maybe mũnyaka waku wĩkũ. Ĩna cio ciana ciakwa. Na mami ngũmwĩra atĩ. Ndũrĩ ũndũ ũkũmwĩra. Ũrĩa ũgwĩka no gũtiga ciana nake. Nĩ cũwe nĩ egũcirera. Onakorwo no ngĩtĩkĩrie gũcitiga rĩ. Tigiti wa gũthiĩ Mombasa, mbeca cia irio, cia gũkombora nyũmba, ngũruta kũ? Maũndũ macio mothe nĩ ngũrũgamĩrĩra. Kĩrĩa tu ndĩrenda no we wĩtĩkĩre. In fact, Feli, you are my friend, okay? Reke ndĩharĩrie. Hi, Tom. Yes. I can't believe it. It's you. Yeah. Long time. Welcome. Thank you. Wamenya atĩa gũkũ gwakwa? Actually, ni your mom wanjĩrĩire gũkũ. Wow. Ũkonyua kĩ? There you are. Rita rĩa mũico gũkuona. Ndagũtũmire ũndehere maĩ. Waingĩra gwa tata wanyu ndũigana kuma. He maĩ macio. Tom, reke tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Macio marĩ ma tene. By the way, nĩ ndĩronire ciana ciaku kũrĩa Nairobi ciĩna cũcũ wao. Oh yeah, mathomagĩra London. Rĩrĩa moka holiday nĩ ndĩmatũmaga makageithie cũwe. He, nĩ ciana njega ĩ. Ndĩronire mũhanaine no mwĩrũ mũrĩa mahatha. Kĩngũrehe kĩndũ gĩa kũnyua. But now they give
day. Oh, my girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, my girl. Oh, my girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, my girl. There was a boy who used to sit beside you. He liked to hold lot of places, all I do. Oh, you were beautiful to me. Rose, tell me, nĩndĩrenda gũkũhikia. Hihi nĩ ũkũrega? Tom, rĩu niĩ ndirĩ kairĩtu karĩa woĩ twĩ cukuru. Ndĩgĩcokio kĩna ciana igĩrĩ. Ũguo wothe gũtirĩ ũndũ witũ. No ũrĩa ndĩrenda kũmenya, wĩ wendo kana kawendo gakwa gatigarĩte ngoro-inĩ yaku? Of course. But you see, maisha mohiki nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Niĩ nĩhikĩte na ngoi. Koguo nĩndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Ndirakwĩra ũhikire thaa ici. But no nyende ngoragwo hakuhĩ nawe hingo ciothe. Ũhoro wa ũhiki no ũkerĩte. You see, ndirĩ ndakorwo ngĩciria mwanake mũnini tawe. Ũtarĩ wanyamũka kana ciana. No ecirie kũhikia. Ningĩ niĩ ndikahika ona rĩ. Niĩ ndũire ndĩciragia. No ũgatuĩka mũtumia wako. Na nĩkĩo ndũire ndutĩte wĩra nakĩo, ngĩe mbeca ta iria ndĩ nacio. Nĩndĩharĩrĩirie kũgĩa na mũciĩ wakwa, na ndirĩ mũtumia ũngĩ ingĩenda. Tiga we. We nowe, wĩna ciana kana ũtarĩ. Please, Rose, listen to me. Okay, Tom, tell me. Iko ndĩkwa Peter rĩ, ũngĩka atĩa? Easy. No gũthiĩ gwake straight. Ndĩmwĩre, thank you very much. Nĩ ũndũ wa kũndorera mũtumia wakwa kahinda kau gothe. Ngũnyite guoko na tumagare. Tom, you are crazy. Rose, nĩ ngwendete. I really love you. Na mũtũrĩre wakwa ndikaigua wĩ complete angĩkorwo ndũgatuĩka mũtumia wakwa. Tom, ona niĩ nĩ ngwendete. No he kahinda nyambe ndĩcirie ũhoro ũcio. I was the only one who offered to carry your book. Took all his tears and laughter, the dirty look. 'Cause I saw they what they see now. They all wanna ask you for days. They don't know how. They don't know how. Oh, my girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, my girl. Oh, my girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, my girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Hey, Rose. Hi. Hey, Tom. Yes. Ũtũire kũ? Niĩ ndũraga gũkũ. Ũkire gũkũ rĩ? Ndĩkiumia gũkũ. Welcome. Thank you. You guys. Are you sure? Of course. Ndũkanjĩre Feri nĩ ũrahika. Waregire kũnjĩra nĩkĩ? Ndingĩrambire gũkwĩra tondũ ndendaga kũ make sure he's serious of it. You mean? It is true. Na ithuĩ nĩ tũrahikania. You're serious. Kĩndũ mũrehere kĩndũ gĩa kũnyua. Oi. Utarĩirwo nĩ ciao. Mũirĩtu ũrĩa akwa Amerika nĩ andigire. Rose nake nĩ ũcio nĩ andigire. Nĩ gũkũ itũra gũtirĩ na mũhiki. Ũngĩtĩkĩra nĩ mũhiki. Oi.
Ngai mwathani. Arĩũrĩ ciao. Peter, ndararora TV-inĩ. Rora tiga wana. Tukanjĩre niĩ tikwona kuona TV. Wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ahũri biacara twĩna mũgeni wa bata mũno na ahũri biacara wĩgatũ Rose Mbogo. Rose, welcome to the program. Thank you very much. Nĩ ndĩrona wĩna njĩra njega mũno. Oh, thank you. Rose, biacara yaku nĩ ĩrĩkũ? Biashara yakwa nĩ ya import and export business. Ũimportaga kĩ? Ngĩraga computer spares na nja, ngĩendagia gũkũ bũrũri-inĩ. Wambĩrĩirie biacara ĩno yaku rĩ? Biacara yakwa ndanjĩrĩirie mĩaka 7 mĩthiru. Nĩ thirĩ kũ itũmĩte ũhote gũkorwo ũkĩgacĩra biacara-inĩ ĩno yaku? Makĩria nĩ ndĩhokete Ngai mũno na nĩ ndutaga wĩra wakwa na kĩyo. Rose, wĩ mũhiku? Reke tũthiĩ kwaria icio haha, no nĩ ndĩ ciana 2 cia mahatha. Ũhotaga kũnyitanĩria atĩa kũrera ciana icio ciaku na biacara? Ciana ciakwa ithomagĩra boarding school in London. Ndĩcionaga hĩndĩ ya holidays kana rĩrĩa thiĩte kuo on business trips. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa? Ũrĩa ingĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria ihinda rĩrĩ, no ndĩmwĩrire maica ti mahũthũ, maica nĩ maritũ, no mũndũ ehokete Ngai, maica nĩ mahũthũ. We! Kotaka nyoe nĩ mũtumia wakwa. Wĩra wa moko mandũ, tondũ niĩ he hĩndĩ ndaikaraga ndĩ mũndũ itarĩ na mbia, but this time thaa ici ndĩna mbia nyingĩ na ndĩna wĩra mwega, nĩ kwĩrutanĩria na kwĩhoka Ngai. Rose, thank you very much for coming to our program. The waiter ready. Of you beside me, got your lipstick marks along a couple cups. Oh yeah, ooh baby, got a fist of your emotion, got a hand shot of dreams. Hi Rose. Is everything okay? I didn't mean it. I just want you back for good. See, I want you back for good. May I sit down? You'll be right up on the search. See, I want you back for good. Oh yes. Ndi na uru. Na nadu no wega. Nini ndoka gukuona. Niki kautana kena ni ndo akunyona. Ndoka gukwira I'm very sorry ndo wa maundu mothe mara ndana gwika. Ni ndĩ na ũru nawe. Nduri na uru nani? Rose, ndiredo choke muci. He, nĩ gũthaka ũrathaka we. Ni njoke, ni Rose. Ona thĩngĩnyitana na igũrũ. Oh God. Nitakuguruka ndari muguru. Ni ndamenyire nitakuhitiria. Rose, we no rubaru rwako. Na no kĩomagĩrĩria maũndũ mothe marĩa ndagwĩka. Na ndiahotaga kuona mbere. Rose, please njohera. We no mũhaka ũkorwo nĩ ũgũrũkĩte rĩu. Ni ndirĩ kairĩtu karĩa wahikĩtie tene. Kaĩ mwĩtĩo waku wathire kũ? Na airĩtu arĩa wahũragĩra thimũ ndĩ hau ũkĩmetaga ndari meko rĩu. Reke tũriganĩrwo nĩ macio rĩu. Nĩ ndĩcoketie ndundu na ngamenya no we tũtũngĩtũrania. We no we mũtumia wakwa tũngĩikarania. Rose, ndĩrenda ũcoke mũciĩ tuikare hamwe as a family. Ta family ĩmwe. We have got kids. Na ciana ta ici cienda tuikare hamwe as a family. Rĩu ndirĩ rĩarĩ rĩaku. I'm now upon a new Christian. Na ndauga ũguo ndĩ mbere yake. Rose, ndagũ promise
wachoka gwakwa ndigakwĩtĩria rĩngĩ gũtũra ngwendete maica-inĩ makwa mothe na ndauga ũguo ndĩ mbere ya Ngai. Please, please, Rose, I promise. Would you please wake up and get out of my house? Out! See the door! Out! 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 How are you, darling? I want you back, baby. I want you back for good. Mwega mami. Nĩ niĩ Vita mũthuri wa Rose. Ndoka gũkwĩra nĩ sorry nĩ ũndũ rĩrĩa warĩ gwakwa nĩwokire na ngĩkwĩra ciugo itagũkenia na ngũkĩenda gũkwĩra nĩ ndĩrenda Rose acoke mũciĩ. We atĩ Rose na githĩ ndũigire wagũrĩirwo Rose ta mbũri nĩ aciari aku rĩu rĩ nĩkĩ waiyĩra mbũri ĩyo? Mami ndauga nĩ sorry mũno. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini na ndiamenyaga ĩrĩ yokanĩte. Mami niĩ no mwana ũrĩa waku na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndauga nĩ sorry mũno. Njohera please ũnjohere. Njohera. Thiĩ ndũthiĩ ndũthiĩ asa nĩndarega Rose mũranjĩra nĩndarega biũ nĩndarega ũcoke gwĩ Peter wĩna ngomana nĩ igũgũthira ũcoke gwĩ Peter rĩu. Peri, Peter nĩ agarũrũkĩte na nĩ ahonokete. He's a born again Christian. Na no mũhaka tũrute ũhoro wa kuohera andũ arĩa matũhĩtĩtie. Rose, nĩ wariganĩrwo nĩ ũrĩa wothe Peter agwĩkire na ũrĩa wothe ndagũteithirie. Peri, haha hena ciana okay? Na no mũhaka twĩcirie ũhoro wa ciana ici. Cia kũnjĩra niĩ kira ndũkanjĩre korwo nĩ woragirwo nĩ Peter rĩ no ngĩrauga no mũhaka twĩcirie ũhoro wa ciana. Rose, ndakwĩra ũũ ndũgũcoka gwĩ Peter period. Ndĩreciria nĩ njagĩrĩirwo kũ make that decision. Peri! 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 Mwathani, nyonia njĩra. Tuĩka wa kũndongoria. Rĩu niĩ ndĩ mũtumia, totally confused. Maũndũ marĩa Peter anjĩkire marĩ ma tene mũno. Rĩu nĩ agarũrũkĩte na akaherera mũno. He is now a born again Christian. Tom, ndingĩhota gũkũhikĩra ona ngwendete nayo nganyenda mũno. Ndĩna ciana cia Peter na nĩ aracetie gwitũ. Mwathani, woigire tuohagĩre arĩa matwĩka ũũru nĩguo nawe ũgatuohera mehia maitũ. Ngai, ndeithia. Nobody else could change my heart. Nobody else could save me. Picked up the pieces that I fell apart. I'm so glad you unchained me. 'Cause you are the one that I love. Light of the world sent from above. Sing hallelujah, shout to the Lord. You are the one. You are the one. You are the one. You are the one I love. If I knew the song that the angels sing,
can't wait for eternity, praising your name forever. 'Cause you are the one that I love, light of the world, sent from above. Sing hallelujah, shout to the Lord. You are the one, you are the one, you are the one, you are the one I love. Lord, search my heart and find it ever true. I pray that my devotion always be to you. 'Cause you are the one that I love, light of the world, sent from above. Sing hallelujah, shout to the